nginya thinashara. Cemania na Maggie Hesbon na DJ Dubis magikunegereria rwimbo mwaki. Freestyle Monday ugatuma request yaku tugaguthakira. Kaboom Tuesday uracemania na reggae, raga na nyimbo international. Wednesday twakurathima na kigosho na tukenea na korea theru. Thursday nayo tugagucokia thutha thiini wa TBT. Friday nayo ni mugithi mwaki. Kwirekereria thiini wa Utana TV. Utana TV. Utana. Ungĩkorwo wĩna mawoni kana mateta, tuhurire thimu nio 0797861372 kana utwandikire email kore feedback@otanatv.co.ke ona kana complaints@otanatv.co.ke. Mwiroreri wa Utana TV muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya matara ma maithori nitunyitite ugeni mundu ugwitwo Kimani uria ugukorwo agituhe thabari yake ya muturire na haria angienda ati korwo no mundu acokana thutha agafuta muturire wake niha angienda afute na uwo muthenya wa umuthi nitunyitite mugeni witu uria ugukorwo agituhe thabari yake ya muturire kwitwo ihana atia na maundu maria angienda kwariria andu haria mangicenjia kana matikana magere hau haria agereire hindi ria ari ringi unini wake. Uguo rindu ria kwajitagwo maceria wa mugo mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Kimani na ino ni tabarira ya matara ma maithori. Ungenda kwa ni hamwe na ithwe namba itu ni 0706 483 140 tuhe mawoni maku kuhusu mundu atunake muthenya wa umuthi. Thank you muno. Gikunyitoge ni aliria mwiroreri no mwire maito maku mothe na kuria waciarirwo. Okay, marito makwa ni Livingstone Kimani wa Kamau. No Kamau ti baba uria real uria ojiarite. Kamau no tha atuiguireire agituhikia na mami. Oguo ithuĩ tuhikite na mami na Kamau ucio nini ndathaithire baba nigetha ahikie mami nigetha tuhotage kuhingiria mami nyumba. Ndaciarirwo mwena wa Banana Hill handu hetagwo miberethi nana kwa Mika ni oikaine muno na niwe mai guka uria nduitwo ni kairitu ka miaka 14 kari standard 4 hindi yo ni tondu hindi yo gwagithomagwo ni andu anene na cukuru ni oguo ya introduce ago. Oguo ndaciarirwo ni muiritu witagwo Nyambura na it was coincidence ingiuga uguo tondu ti kwendendaga athiite ndumo ni hindi ria mainaga we kanini gakwa platform na Berni Shomoro gwiciria andu a hindi yo ni maramenya riu gagithie koina niguo gakorire na mundu wari DJ ko wainaga Shoromaya akaina akaheo bia na niwe baba no tukocio gukigia kamundu kamwini kangi ariko gaka oguo riria wona ngika tubituko twa DJ tinie ni haria njogetwo kuma ihiga riu oguo hau niho ndaciarirwo riu maitugu akugia ena miaka igana 14 standard 4 kuma hau ni guthoma ringi kuma hau ndaguthoma ringi tondu riria agire mwana eciragia no ithako tondu maumite cukuru magithie ndumo handu nigetha makaine na akiuria wainaga ri ari we riu baba witu uria unjiarite ri akiona kairitu gathaka kega na muthenya ucio niguo magire Kimani uyu no riria mami amenyire ni agia mwana ni aiguire ni araira ngoro ni anjia guthura mata na akihoya advice kuria iritu aria angi akirwo ti kindu kingi we wina nda kiuga nda o mundu githe ndagikoragwo nayo akirwo ti ndeo wina ihu we oi mahu no maria ma ng'ombe maria mendagio makario uguo ne ikarire muno ate kumenya niki arero niguo erirwo atiriri
wina kanada riu hau niho understandire na akĩigua riu ndari comfortable na akiuria atiriri ingĩka atia nigetha ndeno yume kiro you just flush the thing unywe dawa cia malaria nyingi na ni agicinyuire no riu ri uria akuite ndaumire ndari rindi kuma tondu ndakiumire niwe uyu riu mwana wa 10 mwana wa miaka 14 Kimani maguikarania atia kana magutura atia kuma hau kwa mutule ugi atia riu riria kana karegire kuma ri riu ariko gaka Kimani ri ni augire ni wega mwana ni ndamwitikira no hari undu umwe itegwenda kwenda kugia kairitu no tikahe uguo riu budget iri akire yagurire tubiririnda ithe ndorakinyita riu haha ndatukuo twatuiritu kinya turia tungi tutekugwetwo haha no riu riria athire rebound kindu kiria ageire ni kiria atendaga akigia kihi riu hau niho augire bu akiuga o kihi kiria itekwendaga no kio ndagia na gukigia na thina muingi mwana ndekwenda kuongithia mwana ona ndekwenda kumuhe ya kuria no agirwo mwana no mwana ringi mwana ni agakorwo twika uteithio gukiria na andu angi mekumuhe counseling na agitikira mwana ucio no riu ri ni ndekirirwo nguo cia muiritu kinya ndi munene tondu ona roho wakwa ugikorwo riu no airitu tondu ni ndugu yakwa nene muno ni atumia ti arume arume tuonanaga biashara-ini no atumia ni tuikaraga nao na tukaria ndereti nyingi na roho ucio no andeheire thina muno tondu ona gukua ni ndaunaga ngo andu aria me mwena uria wa Ndungiri mwena wa Banita no mamenye ni atumia twathia kuna ngo nao twari na ngwatio na atumia tugakua ngo na tugakuaga na mutwe riu mami itu ni akinyire ihinda akigia kuria ndarendekana uranyita na banana ndarendekana baba wao ndarenda kumuona tondu ona matie maikara na baba wao mami wao ni akuite uguo mundu uri ungiumiriria mami wa kairitu gake ri ni nyina wa gene no riu ri nyina ni akwirire njohi-ini uranyita tondu nake nyina ndari very capable na kurora ciana ona kairitu gaka gagithie ri gathire tondu gatire na muro tondu nake shosho uyu witagwo Nyakio we ni kunyua nyuaga nake guka ari munyui unaona guka ari bici na haha Kimani ritwa Kimani ni horia umire Kimani ti ati ni ritwa ria ucio no etagwo hari ritwa etagwo no ne igaga cabi ciake cia muthungu riu etagwo muthungu oka oragia where is the keyman o hau ri agikuba kimwita Kimani Kiman where is the key keeper riu agitwo Kimani na nikio rwimbo ruru Kimani Kimano ngoro umire ngwaci ndungu mai mathe tondu we ari bici na niwe waigaga macabi mothe ni angerirwo aheane irio akarega na kiari kimundu gitungu muno Kimani ni atwira arerirwo ni muthuri uria kamuciarire na niwe wathaithire muthuri ucio ahikie nyina hamuthaithira ku ithuĩ andũ arĩa moĩ Fort Jesus haha Nanyuki nĩ moĩ ithuĩ twarĩ ciana cia Fort Jesus na Fort Jesus ko ikaragwo nĩ atumia arĩa makoragwo na baba ona tatano he baba wa kũrĩha nyũmba he baba wa kũgũra mũgate na he baba wa kĩrĩa rĩu baba acio rĩ niĩ ndĩ mwenyewe rĩ niĩ nĩ ndatrainĩtwo nĩ mami ũrĩa ingĩmeta ugo ingionire mundu wothe wina mubuto na ni atucerera ndamwitaga dadi na hindi yo ngekira iratu ndaruku na furana ndaruku na mibuto mitaruku arora kana gaka gakamuruta sakas kamwira ndire na cia kiratu akane ndire na cia furana ni ndiraingatirwo cukuru akane riu kuria mbere gwiko kindu gitagwo clearing and forwarding ni mami riu ugo niguo ithuĩ twareretwo ni manyita murori ni anyita clearing and forwarding kuga clearing and forwarding ri tufia turia egutigia ri tu tungene kurikirio na hau mbere tondu ha ni ngikimurutanirie ndimurutanirie na ritwa dadi ona thuri aria moraga micii ti ati moraga micii niki
ni kwaga gutonio ni ciana ciao na ciana ciao gukorwo citari trained how to welcome the father at home. Riu ithu ni twarutitwo atumia acio ni maturutite andu acio ni matiga kindu kiega ni matiga no riu thina wari kiu makoneire no nginya gukeneana gigiothe after muthuri ucio guthie riu ni wekorerera wina kuri mababa maingi kuri andu mebuto aingi muno maroka mucii ukimetaga thogu katikati ya ingiri ni uri koi wa thaida ahikie wa mama riu ri ni otoria uwi andu ni mathia makahitania ri mami ari mutwe muru muno na ni amahuraga na nikinya ni akumeatera andu ange mamarute nyumba riu no igwa riu aya ni magire kuoya riu makiagaga guka riu mami agitwika niwe uri thiaga ni angithire ta kundu Mombasa store kirige uguo riu ni athiaga no athiaga coka atari kindu agoke muriu na riu ndehota kuingira nyumba na ni ndi wa miaka 6 ni urarona mwana wa miaka 6 agititika nyina amuingirie nyumba nigetha ndakaurirwo ndakaurirwo ja ni anyuaga muno kinyokaga egiritanĩtie na nyumba riu riria oka kagwa hau ri tondu nyumba yari mitaranda iri ndekota gukira mwana uyu ungi riu nie ndi mwana ngathie nigetha enyitirire nie nigetha athingamo guthie kumuikio riri akangucia na itanda icio ni muramenya cia tene ciari cia mibira riu nie ngathie express gitanda-ini na akiagoka ngomeire riu ni ngwiyukiriria na akangorota riu ngiona uyu ri ni ari njuraga ona atekwenda kira Ngai kota Ngai gutangiigua tha utuhe githi ndionaga kuria kungi kwi baba omwe na ni okaga muthenya kota ngie baba turiteithanagia nake tuingiragie githirani giki nyumba githirani tu tio ni mami riu nake Ngai anga neiguaga mahoya mate ciana icio ciragwo ici ni cia marayanga ni ciake neiguire thutha wa thiku ithatu hagiuka mwanake warutaga granis andu amo atene ni moi granis kwarugagwo njugu gukarugwo migate kiuguo riu we andikitwo kururagia njugu keki maqueen cake na ki na ngiona ni agera hau na uria maragia ngiona ni tarauha mami riu ngiona ha no nginya ndetere mami nigetha akigurwo nigetha nyone dadi wa kuingiraria mundu uyu anyua haria riu mami baba niwe wokire gwitu tithwe tutiathire niwe wokire na paper bag na agitwika dadi wa power hivyo gucokitha nini dadi wahikie before dadi wahikite ri ni watu mituno wa muya ujiana nanja athio maraya kana athie kunyua riu athie gwetha muthuri ukumuhebia nigetha ahote kurera kana gaka ariko ni anyita riu ekundigo tuku na nyumba eno ni ya self and confused room nyumba ya self and confused room ni uromenyaga niyo bafu niyo sitting room na niyo bedroom na niyo kitchen yani we uriri no urute mawira maku mothe na uingire room icio ciothe na withambe o riu funny enough kwari gatawa karia gakarabui karia ketagwo nyitira njare karia mundu ane ya mundu anyitira njare ni kau na kare na agatigaga gakanite nona riu ona kangiagwire na nyumba icio ringi ni cia bao no ci no well and good Ngai ndarekire ngwire ku kana kuhia ni mwahikio na maituguo umona irada kimwe uriko hamwe na babu na maituguo riu ri nio megwibanga tondu ariri nie ri githiti ni makora riu nio megwibanga ringi ndagurirwo gakoti yani nyumba icio cia seven confused they are very confused tondu gutiri undu utangiigua urathie na mbere ku uranyita na reke njuge atiriri ku nikuo ciana ciuragira tondu ona ciathie gunduga karungarungu ni ugukora cireka toria dadi wao mekaga na mamu wao and that is why ukoraga ciana nyingi ni ciora riu mami witu ni akihikire twinake na baba agikorwo mwega muno
muno my dad etagwo Kamau na Kamau niwe mundu wikaine tondu ni arutite thoko etagwo Kamau wa Ndimũ ucio niwe wahikirie mami witũ no hindi arutaga Grannies riu ni tuguikara no na guikara ri kurio na haro nyingi mara mami ni ekire atia ni ahiukiirwo ni maruire riu karigwo no guteithura ona bara ciarĩ nyingĩ muno tondu ni aranyua o ni akunyua citrate na akĩoyo we Pwani riu kwari harĩa rangaranga mũico umire kunene tatĩri wa kĩoro mwiroreri ndo nyambe na guthikiria rugano rwa mundu witwo Kimani na muturire wake hari handu arauga ati aucoka thutha no ende habutwo fiu na atigacoke muturire ine hau tugucokereria thutha wa break. Ũngĩkorwo wĩna mawoni kana mateta tuhũrĩre thimũ nĩyo 0797 861 372 kana ũtwandĩkĩre email kũrĩ feedback@otanatv.co.ke ona kana complaints@otanatv.co.ke. Mwiroreri nitũcokererio rĩngĩ ririkana nĩ tabarĩra ya matata ma maithori makwa na twathi na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rwa mũndũ witwo Kimani ungenda gucemania na ithuĩ kana kwani na ithuĩ kana kũrehe rũgano rwaku haha ũguo namba itũ nĩ 0706 483 140 nĩ na wa director nĩ egũkũ direct muthia wa ũmũthĩ twathi na mbere na gũthikĩrĩria mũndũ witwo Kimani ũrĩa akinya handũ nĩ andĩkwo kũndũ kwĩna nyũmba ĩtarĩ na kĩndũ na kĩ tigo gĩtanda na arauga nĩtakwarĩ na hidden agenda no rĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu hidden agenda rĩ ĩkũmenyeka rĩrĩa mwene nyũmba nĩ atũma aruti ake a wĩra na aruti ake a wĩra nĩ moka nĩ manjĩra mena kĩndũ marenda gũkũ ndamoria atĩ nĩkĩ mũrenda to mũgĩkuire gĩtanda na mũkue gĩkondoro na kĩ manjĩra aca wetiga maũndũ maingĩ eheria gĩtanda gĩkĩ wandĩkĩtwo wĩra ũcio ndoya gĩtanda ndagĩcokia na mwena ũyũ manjia kwenja thĩ menja thĩ rĩ ndakorire drum ĩratherũka na thĩ kumbe ĩyo ndio ĩtagwo kangara ngĩrwo ndahe kangara ĩyo rĩu ndaheirwo gĩbũyũ kĩa black jerrycan gĩkĩ kĩnene biũ gĩkuaga ibũyũ 24 gĩgĩthinĩkĩrĩria nĩgetha ndahe kangara ĩrĩkũ no kwa mũtino rĩ kĩrũga igũrũ niĩ ngĩingĩra na mũtwe rĩu kũu nĩ kũnyua na maniũrũ na matũ na maitho na kanua kangara ĩno rĩu gũtirĩ kũndũ ĩtaya ona ndarĩ nguĩre hau nĩrĩo yumaga canga ĩno nĩ nyina wa rĩrĩ ĩno nĩ nyina wa canga rĩu ithe wa canga nĩ cukari tondu niwe ũkoraga hau agekĩrwo yeast na kĩ no rĩu rĩ ĩno kangara rĩ nĩ ĩrĩaga mũndũ mũno gũkĩra njohi ona rĩu tondu yatahwo hau ĩthiaga ĩkahagĩrwo gĩsilencer-inĩ kĩngĩ gĩgekĩrwo mũrica rĩu steam ĩyo rĩ nĩyo ĩtransformagwo ĩgatuĩka liquid nĩyo ĩtagwo canga rĩu ndataha waikara thikũ cigana nyũmba ĩtarĩ kĩndũ rĩu nĩ ndaikara thikũ ta 7 nĩgetha kangara icio cihĩe nĩgetha mũndũ ũyũ oke kumbe etereire cihĩe na kwarĩ na drum ta 30 ta nathĩ nyũmba-inĩ ĩyo rĩu twathikũria rĩu nini ndarĩirwo ona ndiarutire wĩra mũthenya ũcio ndaikarire thikũ 3 itarĩ ũkĩtwo ona manjĩraga manguire na ngari buti-inĩ getha mandware indakorirwo thambĩtio ngacenjio nguo for 3 days rĩu nĩguo ndokoraga makanjĩra nĩ thikũ ya gatatũ ngĩcoka wĩra-inĩ ndigũtigana wĩra ngĩcoka rĩu hau nĩho rĩu ndanjia rĩu gũcama kangara gũcama canga rĩu ngaigua na kaũrĩu keho kumbe nĩ ngũkorwo ndĩ addicted nĩ canga ĩrĩkũ nĩ canga ĩyo rĩu tũkĩruga kũu rĩ nĩ twanjirie rĩu gũteng'erania na thigari tondũ nĩ kĩndũ haramu na tũraruga kinya tũgatwara na ngari cia borithi ta rĩmwe he hĩndĩ ngari ya borithi
Muborithi akinyua hau tukioya ngari yake na tugitwarwa Chang'a Manguo. Uguo kule borithi ciokaga Ini makanyua na makerigwo wamwira meigue ri ithuĩ twĩ Nyahururu tugatwara njohi na na ngari ciao. Umwe nĩ wa Power agoka haha nĩ anyua ntwamwe bangi nĩ erigwo ngari okinya o nginya Nyahururu. Undu murawikira ku turawikira Ndarugu kuria riu thamaki cirokire kuu. Riu ona Ndarugu ĩyo nĩyo twagĩkĩraga mĩrica nayo silencer nĩ drum igaturwo haha igacoka gĩkunĩko-inĩ kĩayo ri tugekĩra mũrica, arabu mũrica ũcio ũkakua steam ĩyo ũkawĩgereria harĩa koiro-inĩ nigetha ũkauma wĩ maĩ, steam ĩyo ĩkauma wĩ maĩ. Mũndũ ũtamenya mũrica nĩ ndũrĩ, mũrica ri nĩ baibũ ĩkoragwo ya copper no ĩgakoirwo nigetha ĩkaruta steam harĩa ya coka ĩrokoile ĩgekĩrwo maĩ-inĩ, arabu ĩgakorwo na baibũ ĩngĩ ya kũruta steam ĩyo yatuĩka liquid ĩkĩre kĩbũyũ-inĩ. Rĩu ĩyo nĩyo Chang'a, steam ĩyo nĩyo Chang'a. Rĩu nĩ twakĩrugire tũgĩkĩruga no ndĩranyua. Mũthenya ũmwe nĩ ndeciririe tondũ bangi ndĩkoretwo yaingĩra mũno tondũ ngĩkora andũ nĩ ndagathigara ngĩkora mũndũ ũragucia bangi no nĩ ndioĩ bangi ndĩgucagio na mũhahi. Rĩu ndakora ũyũ nĩ anengerwo bangi nĩ anengera ũcio ningĩ neo, na tondũ ndarĩ na nyota wa kĩrĩa wa thigara rĩ nĩ ndagucirie ngĩikarana ngĩkĩgucia ngĩigua mauga huu ni lafa huyu ayeju ni nini ananyafa. Alinalo mũndũ akomenya ũyũ rĩ nĩ bara ndoĩ kĩrĩa areka nĩwanyita. Rĩu rĩ niĩ rĩ ngĩmacokeria no ndamacokeria rĩ kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa ya kũrutwo nĩmĩ na kũrutwo transformer. Wanyumenya transformer nĩkĩ tũtikũgweta haha. Rĩu rĩ ngĩciria andũ aya tondũ kwarĩ na mbembe rĩ nĩo marutanaga rũrĩmĩ nĩkĩo manengera ndawa ĩno ngucie. Rĩu nĩ ũrakiona ndakinyũkia rĩ ngaigua nĩ marakinyũkia kumbe nĩ makinya makwa mara amplify nĩ bangi ĩno. Ndateng'era rĩ ngaigua nĩ mateng'era, ndehitha mbembe-inĩ ngaigua nĩ mehitha. Rĩu nĩ ndaumire hau ihenya na ndĩrorera makinya makwa ngiura ngĩthiĩ handũ hetagwo Gacũcũ video harĩa thamaki ciendagio. Ngĩingĩra video yarĩ hau, ndaingĩra rĩ ngĩkora thenema ĩrĩa ĩrathaka rĩ nĩ ya Predator ĩno rĩ rĩu ndonaga nini nĩ Schwarzenegger na Predator nĩ niĩ ĩroka kũrĩa. Rĩu mũndũ wĩ haha mbere gwĩkwo atĩ harũĩrĩa tondũ rĩu ndonaga nĩwe Predator tũkũgaragarania kũu video yothe haragane. Rĩu ũreciria ngwĩka atĩa? Ndahũrirwo ngĩhũrwo na marauga nĩ mũici na niĩ ndirĩ mũici. Mandigire hau ina koma. Ndacoka gũkĩra thaa thita cia ũtukũ. Ndathiĩ mũciĩ ningĩ ngĩkora nĩ kũruga mararuga ngima. Bangi ranyonia atĩ ngima ĩno ndĩrĩ na nyeni no nyeni cinja, no kĩrĩa ndĩrathiĩ gũtua atĩ nĩ nyeni nĩ nyeki. Rĩu ngamatuĩra nyeki ngamaikĩria ngamera rugani. Ndathiĩ harĩa ndagwĩrĩire mũbebe mbembe ũrĩa citemagwo ũguo ngĩgwĩra mũbebe na nĩ ndaurire mũno ngĩthimĩka. Ndekorire ningĩ ndĩ thibitarĩ kũndũ ndĩratumwo. Areke njuge hĩndĩ ĩno rĩ Kimani no mĩaka igana? Kimani mĩaka ĩrĩa enayo rĩ ngwĩciria nĩ ta 25 hau. No hĩndĩ ndena mũtumia hĩndĩ mũtumia ũrahikia kũ na kinya gũkũ gũtitutaga wĩra. Chang'a kĩndũ kĩrĩa hĩkaga yũragaga indo ciothe. Chang'a ndũngĩhota ona ndũkoragwo na tama ya andũ acio. Kĩndũ kĩa mbere ũkĩnyua Chang'a ndũkũrĩa wega. Wanyua Chang'a tondũ ũkĩraga wĩinainĩte ũũ tondũ nĩ wakorwo wĩ addicted, nĩ wanjia kũimba makai-inĩ ũndũ wa yeast na ini nĩ rĩakorwo rĩ affected. Rĩu ndũiguaga ũiguaga kũnyua rũcinĩ ũkagũra ngirathi 3 ũgatiga kũinaina. Hĩndĩ ũndũ nyuĩte
ukunywa kinya unywe gibuyu kigima nini ndani naga gibuyu kigima na bangi ici mithogoto 5 riu niguo ngaigua ndi soba uguo wele kuate Kimani wanywaga canga ya graduate ile nywa afio bangi na bia bangi na bangi na ulia graduate riu nda graduate bangi ri ngiona riu hatiri undu ungi hek ici citirandia kindu kiria kia bata ni kunyuriaga Cosmos ri ni ndawa ici cia guruki na riu ugucigura aya cigatuma meciria makome gutiri kindu gwiciria ora gutiri kindu na ona kenene cikirema riu ni cia gwithesha ici wethesha haha waikara mwaka mugima no wanywa kindu kihiu cikaripuka wanywa kindu kihiu cigekathe cikaripuka kulipuka gikate cika ukario ndunywite kindu no wanywa kindu kihiu ri unakuwa aire ona chai anything hot igathi igekate igaciukiria neo ni ndamuthemba uri ithuĩ tutiendaga kumenya bata ni wathi wathecwo ri we ugaikara na ukariha kiria urekathia urariha riu ri nyua tutu tungi muturire waku ri uguo twara ku riu ningi no ambia kunywa no wazuga handu na kuya riu ri tureke riu tigo tuthiite riu nguhucika na kuiana riri tondu ni kuroka ici kunyua guku ndirarugira canga ni kuroka jeshi o guku ndirathi kurugira canga kunyua canga ndirarugira canga ni guguka thigari na thigari ici ri no kiria cirenda ri ni bia cia gitate nigetha wendere kuruga ri no nginya umahunie na nduramahunia mario uramahe bia njega tondu OCPD ni akuria hau yani mathiano ria rank cigana arogota gitate haha na gitate kuria na gitate kuria na gitate kuria ri he haria citwaragwo na he ha iria cineagwo andu aya moko no andu aya moko ri ni mathinikaga muno tondu no uria taru ni ingimenyana na OCPD kana menyane na OCS menyane na acio ri oni me ko defend no muthigari yo matiramenya thina uria aragerera tondu kinya makofi ni tukumuhura na gutire kundu ategwika atia egututwara in fact thigari nyingi ciruzete maisha mao na njira iyo rimwe ni okire kunyita njohi tariu he umwe ndacakithitie ngui na ari oho kinya ni atigire wira wa thigari augire wira wa thigari ndangĩwenda ringi niki atuthire kwa muthubari riu akoragwo OCS wa muthubari niwe urugamagirira no anjirire uthigari ndangĩcokera ringi tondu okire kuya gitate kiu ithuĩ na ithuĩ tutire na mbia ni aregire ni arenda kunyita njohi twamuhura riu ahurirwo ki na athie kuria ndehura ndenjuraga tondu de defended ni aria me kuria iguru nanyira uguo muthigari uyu wi haha thiri ni akoragwo agiserve a lot na kinya ni guthecwo na kahiu kana thecwo na kindu kingi tondu ri weri oka kugira gitatiri still wewe na usemi kuri uria we iguru riake riu ni moka mena ni moka gukinywa na ona ici ni moka kunywa muturire uguka atiri mundu ari yo muno ri ona mushinga wake ni uguthie wira naguo uniform ciake ni uguthie wira nacio nganyita na ni ukunyita andu hau na makuhe ki kwa muiro makinyetie wega ri tutiakinyagia andu utari muthigari ndukinyagia mundu kuria aca ukumunyita ona agambia ukumuthingukia ku muno aya mathingukagia andu na matikumakinyagia ri makarekererio rucini ri andu acio makoragwo mari akora ukikanyitwo ni muthigari athierege gugutwara ceceni na ni muihurire ti muthigari ucio ona ngui twagikombораga ugeciria ni cia thigari kumbe ni German Shepherd Wanyita riu ukorwo kwanjia guo okahora nona ukorwo uyu ri riu kinya ugithie tiriri ni guthie gubanga tukibanga wici haria kiria 58 no haria turabangira wici ri twabangagira ronda he handu hamerete mibao tugithaka simbi tondu no twathakaga simbi twathakaga kinya baithikiri yaku ikari o tondu ni wagire mbia ukauga hura kuguru kwa mbere ukahurwo
handu wakwira ati ni mwega uniform cia borithi borithi mamutigatai nguo egutune na ngoro njega guku kimuhe nguo ciaku na haha riu ni ukire na mumaraya na riu meku we hwaini bata ni ukorwo ucoketie indo ciake anyita ndio murekira odarugo Keturuga mehani murori twa nabe na uthikiriria the crime life kana muturire wa mathina ma uko uishini ma mundu gwitwo Kimani na ugithinya mbere na kwaniria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa namba ĩyo ĩrĩ hau 0706 483 tũgũthiĩ break yo hanini nĩ tũgũcokereria na itĩna rĩa mũico Fethi ĩno ĩhoire mathĩna ĩhoire mĩtangĩko ũmbũrĩria fethi ĩngĩ njĩtagwo Cassandra Wachera na ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rwa fethi ĩngĩ rwĩta skiza tune ya thimũ yaku thiĩ kwa message wandĩke kiugo skiza wekere space wekere kodi 90008679 utume kuri namba 811 Otana TV muciĩ wa iheo Undugi kinya mwisho wambagiririo ndugi peti ya kinya mwisho kahumburio peti ĩngĩ naguo mwisho wakwa nikiambire Mwiroreri nitũcokereria rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya matata ma maithori makwa ririkana twĩna mũndũ wĩtwo Kimani ũrĩa athi na mbere na gũtũhe mũtũrĩre wake wa ũtoi ũrĩa arauga atĩ korwo acoka thutha hanini nĩ angĩweheria mũtũrĩre-inĩ wake na no egũtwĩra maũndũ maya mothe areka rĩ morugu wa njohi ũhoro wa wĩici ũhoro wa ũtunyani kĩa hinya rĩ maũndũ maya mothe rĩ ma affectire mũtũrĩre wake atĩa thaa ici kana angĩcoka thutha rĩ nĩ angĩeheria thĩinĩ wa maũndũ macio mothe mundu wĩtwo Kimani nĩ ndothi na mbere na ũthike rwaro rwako gũgũthiĩ atĩa riu riria twathire hamwe nguo cia borithi gũgũthiĩ atĩa riu nĩ twathire na nĩ tũgũcokia na no tũgĩkũruta mbia nini no hatiathireire hau riu nĩ tũgũbanga crime yenyewe ya tũthiĩ 58 nigetha tũthiĩ tũkaiye kuo twathi twabanga ri niguo ndarotire ndathitwo ndathathĩrĩtwo gĩthũri na ngĩigua rithathi ĩyo yaingĩra ngoro ũndũ ndaiguire pain ruo kinya ndakayaga ndĩ toro kinya ũrĩa twarĩ nake akĩnjũria nĩkĩ rĩu nĩguo ndamwĩrire ũrĩa ndarota na akĩnjĩra no tũgũthiĩ wĩra ũyũ ngĩmwĩra no tũgũthiĩ na nĩ tũgĩbanga nĩ thaa cigana tũgũthiĩ riu ngari nĩ komborirwo haya mũirĩtu ũrĩa tũra hijack nĩ maid niwe ũgũthiĩ gũtuonia save ĩyo athambagia na ihũire mbia 58 na ũrĩa tũrathiĩ nake meho na mĩcinga nĩ yakomborwo anyita rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩire guoya rĩu ngĩmenya atĩrĩ niĩ nĩ gũthaka kandi cia ona nĩ niĩ ndetumĩire kĩratũ na rũrigi gĩtuma kĩratũ ngĩhacanga gĩbũyũ kĩgima na stone cia bangi kadhaa ndarĩ na kĩrĩa na bagi ici cia jeshi rĩu nĩ thiĩ thaa 12 rĩrĩa twathĩkaga nĩgetha tuoyane nĩgetha tũthiĩ tuoya andũ rĩ niĩ nĩguo ngũthiĩ njuhĩrĩre ngari ya mwaki tondũ ndiarĩ na mbia cia kũrĩha na ngari ya mwaki nĩ thia ngĩkinya 58 heho ĩrĩa ndaiguire no ndagĩthire ũguo na ngĩingĩra no ndahũrirwo tondũ mbogi ĩrĩa ndaingĩrire kwarĩ njaruo ona ndagunirwo nĩ kwaria kĩnjaruo nĩgetha mandige magĩcoka ningĩ nĩ maningire canga ĩgĩitĩka mahaigua mũruke wa canga ningĩ makiuga ndĩmenderie in fact nĩ ndendirie na nĩ ndathũkũmire na ngĩendia bangi hau na mũthigari oka ngĩthiĩ kĩoro na ndiamenyekire ndacoka ndakinya Kikuyu nĩho ndacuhũkire ngari ya mwaki ngĩcuhũka ĩgĩthiaga tondũ wakinya station no nginya wonanie rĩthiti rĩu nĩ ndacukire thutha hanini nĩgetha nyingĩre mũtitũ nyumĩre Odire na nĩgetha thiĩ kĩrĩa kwa Jiji Kariuki
riu ndaikara ku mwana ke uyu twathia gutebanga nake ri ni okire agitemango muno tondu erirwo murienda mkaiba mkiona sura mbaya ndugu moja na shetani malaika mweusi. Sasa mnataka kutuambia ati sasa hatuendi kazi kwa sababu mlimaliza na vitu zetu hamjalipa. Akiwezi Kimani hata hatukuje sura mbaya hatujui kwenye alienda. Riu atemagirwo no kwa bahati njega ndakwire tondu brother yake ari munene guku thibitari ni okire akimuoya akimwa toikaraga handu hetagwo kichinjio ugore ndakujira riria maundu ma muthe kana wacenjirie ritwo gitwo sura mbaya ni kuhuragwo muno ndaguonaga Volkswagen ya tene ngwiciria gakari karia ga Volkswagen ni mukoi nda kuiba riu nikio ndetirwo sura mbaya muru wa nyina na ngoma na ngeheo rwingiria githungu exhibit kana mahitia tondu thigari ciothe cingiokire cinyite ina scene mamenyaga ndire muici manginya the mbere makerwo sura mbaya na pikaga changa hata turakuraga gitate yake no riu ni twarikia au riu ngicoka ninge na guku ndathecirwo tuhiu tutatu makienda indo ciao tono indo icio ni ciorire arafu indo ingi ndorite nacio handu thigari cia tengeragia ici magithie magitiga mahitha indo ciao mahithari ngithie kwiciria ni biari ndakorire ni mishinga iri hari bova to pistol to 6 round ngigereria kioro ona atumia maikiragira nguo maumite kioro nja ihenya mategagwo ni thurwari ciao magithie nja toru muriro ucio wa bundu kimatire mawigua no nani ngimera magerie kuga ni mekuona so indo icio no ndethagwo na tondu ni thigari cia komborithitire riu ngituika thu wa thigari ngituika thu wa iciaria makomborete na ngituika thu wa andu acanga tondu ni maraitirwo canga muno nona cigicario ni maraitirwo canga muno uguo kinya andu acanga ni mekuhura riu ni operation Surambaya must go oigwa operation Surambaya must go ni oragwo tondu kurigia thayo riria Kimani ariuragwo nigetha thigari citige gubuata indo iriku indo icio no Kimani uyu arawahurwo thutha wa thiku ithatu akariuka ona marigagwo kana ni Jesu no niri no njuge ni Ngai waregaga nani tondu ihinda riakwa ria gukua ritiakinyite ona he handu twathire tugithaka haria kiria banana horagirwo andu 8 ngirathwo cikahituka cikoraga andu na hindi yo he kwari hindi ya Sabasaba ninge ngiuka ngihinga roundabout ino Sabasaba roundabout ya guthie Githumo ngahinga turi andu hakuo 400 guti mundu kuhituka atari wa Fondasiri tondu ana siasa ni ithuo matunga Jindo Matiba ni ithuo mahuthagira Kamangara au ithuo mahuthagira riria menda guchafua kundu unaona riu ningi hindi yo ningi arathi tondu twarugamirie kiria 99 tondu ungikona 99 ikigamba matire na ammunition matire icio marithathi matire ungikona 99 irahura inegene oguo ni kwarat andu acio ni guka ni kumaingata no matire na mishinga ndamerire ungiona aya makihura uguo matire na moja na nima matiare to marugamie tukimoria nyinyi ni wa Fondasiri ama nyinyi wa Kanu na Jogoo tunachinja akiuga sisi si wa Jogoo lakini ni vile tu tuko na kazi na hizi nini hizi twashitaga fuata nyayo to karito ule magithie kumbe mathi gutuseta magitutumira radiro ithatu tukiona radiro ithatu ni nani ngithie muthigari kumuhoya thigara kumbe ni tusetirwo riu nigo ndaiguire mwana kio mauga wakona G3 riu ngimenya guku ni guthie nake muthigari ule waumire au afuatire ni akindathaga no riu ri ciahitukagira guku na tigo miss isi kwa na miss kwa tondu na dio simisa gwate ni no kuradora no ona ndathari dio ngakorwo ndeherera rithathio no ikaharura igatiga ya jina so reke njuge crime riu yaingirire kuraga ndire ndoraga
Ngai nĩ andeithirie tondu in each and every operation twathiaga ona twaiyaga indo citarĩ na kũrĩa cirĩ na ti indo cia gũtũteithia waigua tũkũiya rĩngĩ ona nĩ mbũri ũkarĩa mbũri ta mbũri cia nyina wa Mũragũri na ithe wa Mũragũri na nĩ ndĩmwĩraga tũrĩte mũno ona tuma nake ũmũthĩ gũthikana na kũrĩa ng'ambo na nĩ ndĩmwĩraga wa Mũragũri niĩ njohera tondũ tũbũri twaku tũrĩa wethaga rĩ niĩ ndakoragwo ndĩtwĩkĩte atĩ nĩtũrugĩte na ngũtũthĩnja ngauga nĩ thia no ti thia nĩ mbũri cia andũ tũrĩ mbũri-inĩ kũthirĩte nĩgwekĩte atĩ nĩwanyitirwo no watwarwo thĩinĩ ndanyitirwo ndĩna rita 40 cia canga na Moi augĩte mũndũ wothe ũkũnyitwo na rita ĩmwe akohwo mwaka mũgima hatarĩ faini na nganyitwo na stone 40 cia bangi rĩu ĩyo rĩ stone 40 cia bangi ndohagwo 8 years na rita 40 nĩ kĩrĩa nĩ mĩaka 40 rĩu ndarĩ njoho mĩaka 120 na ngĩthomerwo na ngĩtĩkĩra no nderaga jaji ũcio gabangi anjiarĩire kana tondũ ndohagwo itaciarĩte hĩndĩ ĩyo ndiagĩte kana ona kamwe ndarĩ mwanake mũnini ũguo nona 120 nĩ life sentence rĩu rĩ ũgaciarĩra kũ rĩu nderire jaji ũcio gaba angĩka atĩa etĩkĩre anjiarĩre tondũ arĩ mũtumia anjiarĩre nĩgetha ndĩmũtigĩre kana kĩu no kĩo kĩheo angĩhe na nĩ ndamwĩrire niĩ ndigũkinya kũrĩa tondũ ndarĩ na ciringi 100 rĩa 20 mũhuko imwĩra niĩ kũrĩa ndirona ngĩkinya akĩnjĩra waga gũkinya ndigũgwetha rĩu tũkĩambata prison rĩ nĩguo ndonirie thigari mbia iria ndĩnacio kĩmera mũrimũ anyita ta ici nĩ ngũmũtigĩra mwetĩkĩra njuke ĩgĩthiaga in fact ndacukire ĩgĩthiaga na ngĩingĩra mũtitũ na ndigana gwethwo no ndana kava kũu he hĩndĩ twarũĩte na thigari ngĩtwarwo kuo na ndahũrirwo mũno in fact kũu ona kwanza ona ndoragia atĩrĩrĩ tondũ ndakinya gũndioĩ gũkaba hĩndĩ ĩyo tondũ gũkaba wewe mwero kava 5 nĩ andũ 5 ũũ arabu ũnyite mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndũgakinyange na kĩrĩa ũgũkinyanga na njara ciĩ wika rĩu niĩ ndiakĩũĩ nĩ ndahũrirwo mũno no nĩ ndakĩmenyire gũkaba ũgĩkinya hwaĩ-inĩ ndaoĩ gũkaba ndakinya reception nĩ ndoragio jina yako Livingstone Kimani Kamau baba yako Peter Kamau Kashoka na mama yako Susan Nyambura Kamau ukikufa mali yako inaweza chukuliwa ni nani kamera mimi siwezi kufa gahuro ngiuragio ni mama yako anakupikia huku gahuro gauga ninaweza kufa rĩu nĩguo kĩrĩa ngobi yago ire makiona ndirasta makine thigara makĩnjĩra nguci ũrĩa thigara ĩgucagia kĩgucia rĩu na ngĩhũra mũtwe makiona kweli ũyũ nĩ agucagia bangi no rĩu tondũ ndiagucĩtie nĩ ndaikarĩte itekũgucia ngĩgwa thĩ nĩ thiũrũra na tũkĩendana na ũcio wanyandĩkaga hau etagwo Kimani rĩu rasta makĩnjĩra matikũnyenja no ndĩyenje in fact ndenjirwo nĩ arĩa angĩ kũu na cuba rũcinĩ ndiarĩ na rasta so kuoho nĩ njohangĩtwo na kũra no njũrĩte njera maita maingĩ tondũ ona he hĩndĩ ndanyitĩtwo ningĩ na rita 40 ngatwarwo na gũkũ gwa Chifu Pwani kũu ndahĩtũkire na kĩrĩa ndaumĩire ndirisha na ngĩtiga ndohora mabusu othe arĩa twanyitĩtwo nao tondũ twarĩ tũrokio rũcinĩ na kĩrĩa no nĩ ndamenyaga ndakinyio kũrĩa nĩ ũndũ wa canga maũndũ maingĩ makwa nĩ mekũmenyeka na nĩ nguohwo na nĩ ngũmenyeka nĩ ndohetwo hĩndĩ fulani na ngiũra nona rĩu nĩkĩo mũici atathiaga thibitarĩ ndoyaga P3 mũici yani gĩtoi gĩothe rĩ gũtirĩ gĩkuaga ũguo kĩ Mansoro no kĩgĩire na private handũ gĩgũthondekwo rĩu Surabaya gacenjeria kũ Surabaya rĩ egũcenjia ahũrwo rĩrĩa ngwatanĩro yake na andũ acanga yathira andũ acanga nĩ maigua manogetio nĩ niĩ tondũ indo ciao nĩ cinyitirwo mũno
na citiracoka no Surabaya aroneka no agithie nago riu akonekana tari kwendia endetie mena thigari icio riu ndahurirwo ni kiria ni andu 200 na mbao na ki magitiga ngenda gukua no hari pastor omwe wetagwo Pastor Njogu is a friend of mine and I call him my bishop mutumia wake tondu maikaraga hau Hadasa na nio marugamirie kanitha ucio ri ni iguire ngihuro akiuga ndukareke Surabaya akue atahonokete na for sure Ngai ni iguire ihoya ria mutumia ucio riria ndokirire thutha wa thikũ 3 ni ndanyitire bangi mithogoto 5 na canga gibu nginyua hau ndagucirie bangi icio cigithira gicoka ngioya gibu kiu ngiitiriria na ndiarite for 3 days ugo ni guthukia yani mara na kuu thiini necine kila kindu no ndiakwire that night niguo ndaiguire mugambo woka wajira mwendwa wakwa Kimani ukira nguo ni maundu maria megukora kimurie mariko kinjira atiriri ni uregete wira wakwa kiro riu niguo ndonire nguritwo magego mothe no ndokira ngiigwa magego makwa mari okuo ngiro ta thoma Isaia 55 ngimwira ni ndi Biblia Isaia 55 yecorire ruthingo-ini ni uria kwiragwo ati mene ta Kelly yecorire ndonire kiara kirandika Isaia 55:1 ukani nyothe munyotie inyo munyote munywe iria na ndibei hatari thogora niki kigituma muhuthire mbia cianyu ni undu wa kindu gitari irio na mahuthiro manyu ni undu wa kindu gitangimuhunia ukani mwihunie na kiria kinoru na ngoro cianyu ni cigutura riu ni ndakenire tondu ndonire ni mama pima woka riu ndirona Ngai ndirona mundu wina gikombe na mundu ukunyora arafu ri aroka na canga agacoka agakuhe iria ria gukata tondu unginywa iria ri njohi ni cokaga thi kana bangi ni cokaga riu ngionaga fa mama pima ngikiura ndukihe funny enough ni ndeciragia nguheo gikombe kina canga na njoke heo iria nanyita no kiria ndekire no I was filled by the Holy Spirit and like the darina rasta so when the Holy Spirit of God comes to you it doesn't matter what you are wearing it doesn't matter how you look like but he comes the way you are and he feel you daihuririo ru daigwa ngiuga ripasa kalama yanda ribabukai aya kumbe ndibei ni roho mutheru wa Ngai hau andu niho we na niho kiria niho Efeso 5:18 rauga mutikario ni njohi no mo riagwo ni roho mutheru riu ngojire ni hikaniri ngugiko hiki after 7 years enage ko hiki tari ndururu kinya hane mun twathire na ciringi 100 ria 50 na nyumba yari ya gukomba ya ngiri tondu ndahonoka ndatwikire mutheni ubio tondu kinya broti iria ndatunyanite ni ndacokia ndatunyanite na kinya broti tukandikanira na mwene ni yakwa riu ni ndacicokia in fact ndaikarire kivu hakuhe miaka 3 ngihunjagia ndire gwa kuria ndire gya kunywa kinya ngito pastor wa kivu Momborezi ni nikuo ndahunjirie muno na gukihonoka ana keingi muno ta mo pastor Ng'ang'a wiho na ni muana wakwa akiroho hena angime itaga Cege in fact ni andu aingi mahonokire muno riu ni muturiro cio waku ri wafektie muturiro waku naki muturiro wa maundu macio mothe ma urugu wa njohi uici unyua bangi wafektie muturiro waku naki undu wa mbere ni wahurire muturiro wakwa kickback in fact haria ndetha ici tiho ingire tondu undu wa mbere ndahikanirie njereirwo ndaici ndina miaka 49 na ndina mwana wina thari uratara gikinya miaka 70 ne gukorwo ekade arikia cukuru he ungi wi 3 nona nyita uguo niguo mundu affectagwo ni muturire kinya ugatigaga ciana cicia no ni ndirahoya Ngai akihe miaka taiti uguo nigetha ngikorwo ndarera tutu na ni njui Ngai tondu ni in fact ndari ngwe after kuhonoka tondu kinya-ini riakwa ni riahite but funny enough ndathi riu kurorwo ri koragwo de very stable na ni riathirire marima maria
tondu ria huragwo mbica uri kahitukia kiria tondu ria na marima, but nowadays ndiaga kio no cuma itangiria riu nikwenda waririe sura baya wa thaa ici mwanake wi hau ombari na ruga yothe mwaririe ndo maundu maria aragerera no mwire mwisho wa atangikua ri mathina maria makamukona kumbe mariku. So marafiki wangu kama wale tulikuwa nao tukinywe pale Ngacha, sasa nitawaambia tu munyafe vihi, mjeku kwa suye na mjeku chicha. Kwa chicha ndio kuna kila tuki, hiyo kule kumanija, hiyo Ngacha na mafantom, hizo haziwezi weza. But ukija kwa suya kikukwachu, mazee unabambika. Sasa ninafuai, nitatotomu, kwanza vijana wa Nei, ebu kiche, na nina machicha, mimi ni tispa, pia mimi nina machicha zingine ninasimamia, nina oversee. Sawa mdagala wanguya, wewe unanywe kungacha, ni ya nini? Si uje kutu kwa suye. Ni kile kitu tunaweza kukwambia, ukijeku kwa suye kuna raha, na kile unanywe kukule utanywe huku kama Roho Mtakatifu. So mimi ninakwambia jeku kwa suye, chicha iko pale nini Bangi Riverside, inaitwa Rehoboth Hills of Faith Kenya Evangelist Church. Tunangeiaga saa Rimbi mpaka saa Nei, hiyo ni service njemo. Alafu ya Rimbi unaingia saa Nei mpaka saa Mbasha. Watunguyas mjeku kwa suya. Aki mkijeku suya lifako kwa sababu ya koya. So hakuna haja ufaku na kukunywa mangacha, mara unaenda na madhema, kwanza dhema koya. Miakazi yani unachapa hata kuliko madha yako. Bro, jeku kwa suya. Ugo nogo igemera. Arudani tumete gicagi. Matame akiwauga. Ukomera ate. Gwenda kwira andu acio mwe utagarurukite ringi ni unyuaga muno, ringi ni urahurwo ni mukagwo, no ni njui andu aria othe mahuragwo ni atumia ao ni andu aria manyuaga njohi, magathuguma uriri, matirahigura thabuni wa kuhura nguo icio, no kunywa maranyua. Ndenda ngwire atiriri, ni ndekaga otoguo, ni ndingiahikanirie tondu ni ngunyua ndirigwo na njike uguo mwikaga. Na ndiria ndokire kwi Mwathani Jesu riu ni ndemenyire uguo kindu kiria ingikwira, tigana na maundu mathi, tigana na canga, tigana na mahuti. We nduri Nebukadnezar, arabu ni ndira Nebukadnezar niwe wariaga mahuti, riu we uraria ri kana we Nebukadnezar digital ugatua mahuti mutito ugoka kumarira town. Kaba uke kwi Mwathani Jesu, kwa Mwathani Jesu kwina kindu kiega. Na nikio ndiugire hau mbere Isaia 55 muhari wemwe rauga ukani nyothe munyotie munywe divei na iria hatari thogora. Niki gigutuma murie kwa Jesu kwina muoyo. Riu ta ndoro ria hana tha icio na ngikira nguo ni menyaga ni nguo eriku official na ni nguo eriku etari official. Tita hindi yo tatene ndekiraga t-shirt ya ndateka na mufuto wa ukoma na kiria na marasta manuwe oranunga. Uguo kuja kwa Yesu ni kutamu, na kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu ndio tunabanjuka yetu yote. Mbarikiwe. Mwiro ni tugogia na bena udhikiria rogano rwa mundu wito Kimani tha ici ni pastor. No ni akwiye ndo apata muno ati maundu maria ageragera tha icio ni matumire madire muturire wake ati ena miaka 49 na tha ici arauga ati ena mwana wa nasari. Na nego maundu maria agirire ti muno ko ndanyuaga njohi, ko ndendagia bangi njohi na maundu macio mothe ma crime ekaga. Tha ici ciana ciake cikire mbere muno. Uguo onawe hau uri aiko kuri maundu macio reka ni hindi ni rĩa kuya gucenjia. Onginya hindi iyo ingi rito rĩa kwenjera mucenjia wa mugo twacemania hindi iyo ingi. We Mwathani akwendete. Kwirekereria kuma Monday nginya Friday kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara. Cemania na Maggie Hesbon na DJ Dubis magĩkũnengereria rwĩmbo mwaki. Freestyle Monday ugatũma request yaku tũgagũthakĩra. Kaboom Tuesday uracemania na reggae, raga na nyĩmbo international. Wednesday tugakũrathima na kĩgoco na tũkeneana kũrĩ atheru. Thursday nayo tugagũcokia thutha thĩinĩ wa TBT. Friday nayo ni mũgithi mwaki.
kwirekereria thĩinĩ wa Utana TV. Utana TV, Utana nĩ mĩtũkĩ. Gĩkuũ gĩtigaga arĩa atige mainamĩte ngoro. Kuona gĩtihũraga hodi, nĩtũbataraga arata a gũcaka na ithuĩ na gũtũtirithia thabarĩ-inĩ ya kũhonia ngoro citũ. Gũkũ Utana TV tũrakũhe kanya ga gwĩkĩra kĩmenyithia gĩa gĩkuũ nĩguo kũmenyithia andũ a nyũmba na arata rĩrĩa watigwo nĩ ũcio wendete. Tũhũrĩre thimũ kũrĩtũkĩra 0797 861 372. Utana TV, Utana nĩ mĩtũkĩ.